Ndugamano gatagati ka Arimi na ariithia a mahiu matari etikirie mwena wa Rimuruti kaunti-ini ya Laikipia ni ambitie gwithegea kurumirira migunda ya Arimi kuhithukirwo na kwanangirwo irio iria mahandite. Ona thengia wa aikari mwena uyu gukorwo merutaniirie makiria urimi-ini, maugite maya kugumirwo ni ng'aragu kungikinya ikinya ria naihenya ritigukinyukio na mehererio ariithi aria mehotoreire migunda yao. Hai tumekuliwa kama eka 30 imeisha kabisa, na sasa hatuna budi sababu kwa serikali tu tupee chakula, kwa sababu sisi hatufanyi kazi chochote. Juzi nimesikia hata Lodwar anataka pewa chakula na nchi zingine. Sasa area ya Rimuruti isabio kwa mmoja ya kupewa chakula. Ariithia acio ni meriga kurutirwo mukaana wa kwehera guku ni minista wa ugitiri wa thiini guku bururi-ini Ndagitari Fred Matiang'i, ona gutuika undu uyu nduri urakinyanira na ithenya-ini riu aikari mathiite na mbere na kunyamarika guku makiguoyohio gutharikirwo na miguu ni ariithia acio. Ariithia twi guku makarugamirira, wamwira hura ng'ombe agagukora na njuguma, unasema nini wewe mama? Ugakira ariithia twi guku na mbembe ici ni kuhira irahiraga igiciaraga na kurari mboco na waru na minji, utie kindu tutigitwo nakio, tutigitwo riwa iguru. Wambui Gicuki ni umwe wa Arimi aria mangetheirwo ni ng'aragu na ti kwaga kurima kana kwaga mugunda, indi ni ngero iria atungitio ni mahiu, akiuga irio ciake iratigitie o hanini ikure na igethwo, no kio giake giothe kianangirwo thi. Wiyathi ni uyu andu aria twachagura ri matiratutetera, nitao maratuhurithania na andu aya. Twarima irio citu ikario ni ng'ombe na irario turi kuo, to gutiri ungiaria tondu wa gukiaria ririo. Kuringana na Arimi, ona gutuika ni makoretwo magithaitha ariithia acio kwehera migunda-ini yao, matikoretwo magithikiririo na kiria maheagwo ni mikaana ya kugerwo ngero, na riu makaya mao ni thirikari imateithiririe. Guku ni matemangitwo, ona thaa ici kuri na andu mena atemange guku maguru na mari guku ona kuri uri nyumba urari haha Winsoni ni hwarakomete. Maugite maraikara na wagagu ona thengia wa gukorwo mari kwao mucii, na kiugo thayo ni kieherete meciria-ini mao, na gia bata kiria marenda ni mahote kurima na guikara migunda-ini yao matari na wagagu. Kuritwo muno na aciari kurumwo na kwagirwo kiene. Riu kiria tukwenda tuteithio, ithuĩ turenda tuteithio ni thirikari, ithuĩ ariithi mehere migunda itu, ithuĩ nigetha tuhote kurima. Uritu na thina o ta uyu ni wambiriirie kuiguo ni aikari a Nyandarua aria mahakanite na muingi wa Laikipia, kuona ona irio ciao ni ciambiriirie kurithio mahiu na onao maya gukorwo ugwati-ini wa ng'aragu na mambiriirie gutuika ahoi. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna.